Ũhoro wa ũcio etagwo Wendo wa Nja, by the way. Nauga reke nĩtũmenyere wendo, mapenzi yetu tuichunge sana. Sababu najua ndio ilifanya tujuane. Ndio ilifanya tushikane. Na hii mapenzi ndio itafanya tushukiane kulingana na wale watu wa kutukana na githigithia. Tushukiane. Ĩni. Ndika nĩ iguĩte ũhoro wa mũthuri ũretwo rĩrĩ, aretwo rĩrĩ Johana Maritim Butuk. Nĩ iguĩte ũhoro wake? Arekire atĩa? That man is not an octogenarian. He is nonagenarian. Ndiĩ kana nĩ gĩthũngũ kĩu mũthuri ũyũ. Nonagenarian nĩ kuga nĩ mũkũrũ agakũrũka. Rĩu ũcio rĩ, ena mĩaka 99. Na Dithemba 10, Januari 14 nĩ arahikanirie. Na ndanahikia mũtumia atĩ mwĩthĩ. Aca. Aca, arahikirie mũtumia mĩaka 40. Ĩĩ. Ahikirie 40 years. Rĩu rĩ, Nena nena 99. Ena 99, nĩ kuga atigĩtie kamwe. Akinyia gũtha igana. Ĩni. Ĩni. Atigĩtie one. Ahũre 100 years. Na mũthuri ũcio rĩ, harĩa harangenia mũno rĩ, nĩ atĩ mũthuri ũyũ ihinda-inĩ rĩake rĩa mĩaka yake yothe ĩyo 99 rĩ, ndarĩ ahikania. Koguo ti atĩ nĩ gũkuithia mũtumia. Aca. Kana gũtigwo. Aca, ndarĩ aigua kĩũndũ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ende gũikara hakuhĩ na mũndũ wa nja. Agĩũka mĩaka-inĩ yake Nĩho spark mwaki ena mĩoto. Akinya 99 nĩrĩo kĩũndũ kĩu kĩramumire na Na nĩ ageretie, reke ngwĩre, akũtĩte mũtumia wake mĩaka 20 courtship. Courtship nĩ mĩaka 20. Koguo amwambĩrĩirie na mĩaka 20. We arĩ na 79. Au. Arĩ na 79 mũthuri ũcio. Mũthuri aretwo rĩrĩ, Twererie. aretwo rĩrĩ, aretwo Johana Maritim Butuk. Twakuma kũrĩa mena Uasin Gishu. Mĩaka ĩno ĩngĩ yothe rĩ, nginya hĩndĩ ĩno ambĩrĩirie gũkũti mũtumia ũyũ like 20 years ago. When he was 79. He was 79 by then. There was not a flame of love in him. No anyita rĩu thaa ici ahũrĩtwo nĩ nginya thanda. Nĩ tondũ ekĩte ũhiki nginya wa church. Aya. Ĩni, arekire wa church. No wa 40 years. Ĩni, arekire na mũtumia ũcio wa 40 years. Ĩ, na amũmenyire na mĩaka 20. Mũirĩtu ũcio Amũkoti mĩaka 20. Aramũkoti, no ũyũ rĩu ena mĩaka 20 rĩ, ena mĩaka 20 rĩ, ena mĩaka 20 ararĩ na ciana ithatũ. Ũcio mũtumia. Mũtumia okĩte na ciana, aingĩra kĩhiko-inĩ na ciana ithatũ. Nwanyita? He mũthuri ũrĩkũ? Ũyũ. He mũthuri ũyũ. Na mũtumia ũcio kwanja araiga nĩ mũkenu mũno. Arauga akenete, onete Ngai na maitho. Ĩ, tondũ gũthumbũrana gũkũ akoretwo agĩthumbũrana na anake nĩ gwathira. Rĩu ena mũthuri kwanja atĩ ũtarenda maũndũ maingĩ. Nake mũthuri akaiga rĩu rĩ, we nĩ hĩndĩ aragĩire mũtumia machua. Ũcio ndarĩ ũndũ oĩ. Akĩndirura tũirĩtu. Ndarĩ ũndũ oĩ kakoretwo araugire ndarĩ akũti ona kũdeal ona ĩrĩ anything female. Ngwĩraga atĩrĩrĩ, thĩ ĩno kĩrĩa kĩngĩtũma mũkane wĩite kĩngĩkorwo gĩkĩ Gũtirĩ. kana wĩyũrage. Gũtirĩ. Ũtige maũndũ ta macio nginya ma news ona These stories ona ti tondũ atĩ hilarious. Wa mbeca iria ũrona. Aca. Lakini maũndũ, ndeto ta ici ciĩna ndeto cama. Ta ici, ũkaiguaga ũgakira ũkeyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũcio arahikania na 99 rĩ, na we mũragirana waku wĩ 67 rĩ, ũrarega kũmũte nĩkĩ? Weterere, weterere mũtumia waku, tondũ mũragirana nake ti waku, weterere waku nake agethe wake. Na gũtirĩ kũnyihanyihĩrwo anyihanyihĩirwo. Thaa ici rĩu ena nĩ ithe wa ciana ithatũ. Nĩ ithe wa ciana ithatũ as you are speaking. Na nena mũtumia hau mwega wa 40 years. Kwanja rĩu atũrĩte erugĩire. Nĩ hĩndĩ rĩu ekũrĩa ngime. Ihinda rĩrĩa arabatara mũtumia. Thank you. Tondũ no ũkorwo mũthuri ũyũ ndarĩ arĩa kĩndũ gĩkime. Is a nano generian. Si octo Aca. generian. E mĩaka nginya rĩu atuĩka we nĩ nano. Nĩ gĩthũngũ. Tondũ mũthuri ũcio rĩ, athigĩtie mwaka ũyũ. Ũmwe akinye igana. Tigana. Tigana. Century. Nĩ mũkũrũ gũkĩra wĩyathi wa bũrũri. Tigana ndarakinya igana. Ndarakinya century. Ĩni. Yes. Yes. Mundu ucio ahurite DKD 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 gucihura gucihura. Aragotha aragotha ya kenda riu. Manson araiga atiriri niendaga kuhikania. Haria ciririe kihiko ati no ahikanie ri. Agikora athuri aingi a rika riake ri maretwo maguka. Akiuga he aucio ndiramenya ũguo nĩguo kũrĩ reke ningĩ nyambe horere. Akiamba gwĩka atĩa? Kũhorera. Kũhorera. Akiona kairĩtu gaka 20 years ago. Yes. Akĩkera niĩ tondũ niĩ wanyona haha. Niĩ ũguo aranyona. Niĩ ndirĩ ndehutĩrĩria mũndũ hanja. Nĩwanyita? Na ndirĩ ndagĩa na kĩndũ gĩtagwo relationship. Na ndirĩ ndeka atĩa? Ndahikania. Uikare hau nyambe ngũ study. Ngũrore. Ngũthome. Aramuthomire mĩaka 20. Ona gũtirĩ kothi ĩthomagwo ũguo. Ona wakiri. Gũtirĩ kothi ĩthomagwo mũthuri arathomire. Ũcio matingĩhĩtania. Aca. Matingĩhĩtania. Along the way akĩmũthoma rĩ, ũrĩa mĩaka ĩno 20. Nake aramatha ciana ithatũ. Agĩthomagwo nĩ guka ũyũ. Guka ũyũ ũyũ gwĩkwo study. Guka ũyũ gũtwarwo ekwo study. Astadwo. Yes. 99 years. Yes. See jokes by the way. Miaka 99 utarĩ wahikania. It's not a joke. Atĩ ndũrĩ wegeria gĩkĩrema. Ĩyo nĩyo his first marriage. Yes. Ndũrĩ ĩngĩ kũrĩ mũiguigua atĩ nĩ ahikĩte mweri ũmwe, arahika mĩeri ĩrĩ, arahikania mĩeri ĩtatũ. Rũraya andũ metagwo ngau wa Jeff Bezos na arĩa angĩ rĩ. Acio magĩtũraga mahikanagia. Ona igua mũndũ ena mĩaka 60 na nĩ bachelor rĩ. Ũgacoka ũkerwo atĩrĩrĩ, ũkaigua atĩrĩrĩ. Thutha wa kĩndũ ta mwaka ũmwe kana mĩaka ĩtatũ ũkaigua nĩ arenda kũhikania. Ũgeciria nĩ hĩndĩ arahikania ũkaigua nĩ mũtumia wake wa gatandatũ. Yes. Nĩ arahikia. Ũyũ Bituku rĩ. Yes. Ũyũ. Ũyũ nĩ mũtu wa rũhiũ. Ndarĩ egeria. Ũyũ ndarĩ egeria. Ndarĩ aigua. Aca. Ũrĩa mũndũ akoragwo ena mũtumia aiguaga. Ona tiga ũguo. Ndarĩ okĩra rũcinĩ gwake agakora cai wĩ mũruge. Nĩwe ũrugaga. Nĩwe ũrugaga. Mĩaka na ithera. Rĩu nĩ hingo arakirire. Na arakira nginya hingo wa kanitha. Koguo rĩu ũcio ndwendare nginya atĩ ciana cia kwamba kũmũgia atĩ ona ũkĩhikanagia ngamba ũtũgaĩre anga igai ritũ. Atĩrĩrĩ. Rĩu kĩrĩa gĩ gĩothe nĩ gĩa ciana ici ithatũ. Ici rĩu irokire okorwo ena kanyamũ rĩ. Yokorwo e kĩndũ. Yes. Ndireciria nĩ mũtongu. Ndireciria ndirakĩra ngeciria atĩ nĩ mũtongu. Tondũ korwo nĩ mũtongu rĩ. Ndangĩagĩte mũtumia ũmwĩthingĩrĩirie nginya kĩa hinya. Akehikirie kĩa hinya. Ndangĩagĩte. No ũngĩona aikarĩte mĩaka 99. O ũguo mũng'ang'a. Yes. Alone. Ngwĩciria ndarĩ na mahinya tondũ kũratuĩka atĩ ona marĩkia ũhiki rĩ, marathire gũ celebrate kanyũmba-inĩ kao ka ndoro. Atumia nĩ ogĩ matiroraga atĩ matanĩrĩrĩ arakora mũtumia ũthuri ũcio na kĩoneki. Ũcio mũthuri wĩna maono. Kana akorwo na kamũgũnda we. Angĩkorwo na bointi cigana ũna cia mũgũnda rĩ. Ũtirawakania ũhoro wa bointi. Ũtirawakania ũhoro wa bointi. Rĩu ũcio mũthuri ena kĩoneki? Ĩni akĩrĩ mũtumia ũrona. Nakwĩra mũtumia ndahikagĩra mũndũ oro ũguo. Mũtumia nĩ mũtumia ũrona mũthuri ũyũ nĩekũhota kũrera ciana irĩkũ? Icio. Ciana icio. Ĩni. Na no igua mũthuri ũcio athiĩ wa nginya 136. Yes. Ahĩtũke mũndũ ũrĩa mũkũrũ mũno wa Japan. Na ndaiguire ũcio wa Japan no anyuaga thigara na njohi. Nena 136. Ũyũ nake rĩu witũ rĩ. Observe mũtumia mĩaka 20. Ĩyo nĩ case study. Unakatia mtu kwa muda wa miaka 20. Akoretwo girlfriend yake. Yes. For 20 years. Yes. Na arauga ona he mũtumia ũrĩa wamũ-introducire gwĩ kairĩtu gaka. Atĩ anga wĩtagwo Tabiciei. No amũ-introducire. Akĩmwĩra mũthuri reke ngũteithie ngwĩre. Tondũ matukũ-inĩ ma ũkũrũ-inĩ na nĩ ndũĩ ndũrĩ ũrakũra. No menya hĩndĩ ena 79. Matukũ-inĩ ma ũkũrũ-inĩ nĩ njũĩ nĩ ũrĩigua heho mũno. Nĩ ũrabatara mũndũ waku wa gwĩkĩraga kĩ? Ũrugarĩ. Ũrugarĩ. Tarora kairĩtu gaka no no kũhoteke rĩ. Koyo ũmũthĩ hwaĩ-inĩ. Akĩmwĩra horera, horera, horera. Tabicei horera. Yes. No aria wega. Hatirĩ na thĩna. Maitũ no wende twendane. No nĩ rĩu nona niĩ ti rĩu no anga hingo no ti rĩu. Ona niĩ ndirenda rĩu. We menya no ndĩrĩkũhikia. 20 years later. 20 years later. With 3 kids. 20 years later. Na mũhikirie. Ena mĩaka 99. Yes. Yes. Mũtumia ũyũ hena kĩrĩa onete kĩoneki. Either kĩrĩa mũthuri ũyũ angĩtiga rĩ. Na ngũteithie ngwĩre athuri ta aya masurprisaga mũndũ ĩ. Yes. Nĩ gũikara. Ĩni kwanja taru uramenya taru no mamwĩkĩre birthday ya mĩaka igana magĩcira ndangĩhũra wanu wanu. Macoke mone wanu wanu no ararĩa ngima. Yes. Na tiga ũguo akoragia nĩkĩ itarĩ na nyama. No menye rĩu ta ũyũ rĩ, ũmenye ndũrĩ handũ wetereirie atĩ aume. Aca. Atĩ aume athiĩ oke na mũtu. Aca. Mũthuri wa mĩaka 99 rĩ, ndũrĩ handũ atĩ wetereire ambatie mahuti ma ng'ombe. Aca. Ũyũ wa mĩaka 99 rĩ, ndũrĩ handũ atĩ ũkirĩte ũguo weterere atĩ acomoke atĩ athiĩ oke na mbia. Aca. Mbeca iria angĩtuĩka atĩ nĩegũka nacio na icio nĩ imũregete. Hacũra bari ndangĩũka nayo tondũ no anga cia andũ akũrũ. Icio cia andũ akũrũ nĩegũka nacio. Na ndũngĩikara hau we na ciana ithatũ atĩ mwetagĩrĩre cia andũ akũrũ nĩcio irĩthomithia ciana. Aca. Mũtumia ũyũ he kaũndũ kangĩ onete beyond. He kaũndũ kangĩ onete beyond tondũ rĩu ũyũ mũthuri wa kũheo. He is no longer productive. No, he is not. No, he is no longer productive. Manyita. Nĩ hikira kĩngĩkorwo history yake ĩngĩndigwo kidogo rĩ. Agĩkorwo kanyũmba karĩa marĩkio hikio harĩa maracokire rĩ. Gakorwo kamũgũnda kau nĩ gake. Kamũgũnda kau nĩ gake. Na ĩngĩ akorwo nĩ kanene nene we. Na nĩ tũĩ katũigana ũna. Yes. Ona okorwo ti kanene rĩ. Rĩu mũtumia no akorwo nĩarethera ciana ciake ũikaro. Ĩngĩkorwo nĩ Ona ĩngĩkorwo nĩ kemwe rĩ. Angĩũka athogothanie kanyũmba ĩkewe ĩmwe ciana ciake cione ha gũikara. Nĩmekunana. Na makũrĩre hau. Na no okorwo na maikaraga handũ hakuhĩ na rami-inĩ mũtumia ũyũ nĩarona andũ aya marengarengaga mĩgũnda mahota gũkinya na kũu anytime. Marenge hau ha mũthuri ũcio. Ũrenda mũgũnda wa CDC. Arĩkia gũthiĩ ahurũka. Tondũ it means all logic by the way. Kũu nĩ kũrĩa gwĩtagwo atĩrĩrĩ gũthiĩ mũgarũ. Na kawai na na ũndũire. Na the norms. Yes. Maũndũ marĩa tũĩ. Gwakorwo atĩ wathiĩ mũgarũ. Ũngĩikara mũtumia mũthuri wa mĩaka 99 oro ũguo. Wĩna mĩaka 40. Atangĩgĩtuĩra nginya mbũri. Aca. Ũcio mahuti ma mbũkũ no ambatie. Aca. Ma mbũkũ. Aca. Ona to mũnyaka atĩ nĩarahota gwĩtira. Arĩa mena mĩaka 99 namba nene ũrĩa tũmoĩ rĩ. Nĩakwanũrwo makĩanĩkagwo. Yes. No nĩarahota gwĩka nginya ũhiki. Na ũiguaga mũndũ wa rika rĩu akua wĩragwo nĩarahurũkire. Nĩ kũhurũka arahurũkire ũcio. No he rĩrĩ he kaũndũ kangĩ ingĩenda ningĩ ũthome na mũthuri ũyũ. Gũikara ũtarĩ na mũtumia no ũikare mĩaka mĩingĩ. Atigana ũkuona ũrĩa kũhurũka na ihenya rĩu. Ũikara ũtarĩ na mũtumia. Ũikara ũtarĩ na mũtumia nĩ ũikara 99 ũtarĩ na mũtumia. Nake ara make one big mistake. One big mistake. Mũndũ nĩangĩathiĩ nginya 150. Angĩraikarire oro ũguo araikaraga. O ũguo araikaraga. Tondũ athuri mena mĩaka 99 rĩ. 99 years. Yes. No ũtuĩke twĩ mũthuri wa nakũu ti ta Njonjo rĩ. Na Njonjo arĩ mũndũ ũrakĩrĩ na indo ciake. Tondũ ũcio arakĩrĩa ena diet yake nĩ kũbangĩrwo. Ũraigua atĩ marĩkia ũhiki marathire gũcelebrate kanyũmba-inĩ ka ndoro rĩ. What do you want to tell me? Hena ũrĩa mũtumia ũcio ĩ. Ti ũrĩa mũtumia ũcio ĩ. He ũrĩa twathoma ithuĩ. Atĩ gũikara ũtarĩ na mũtumia. In a thousand ways to die. Yes. Weka marriage hapo. Yes. Gera marriage hau. Tondũ mũthuri ũyũ no akorwo nĩkĩhotete gũkinyia 99 arĩ ona hinya. Ena hinya. Tondũ ũngĩkorwo nĩ aragĩkire ũhiki rĩ. Reke ngũrorere mbica yake by the way nĩgetha wĩtĩkie atĩrĩrĩ. Aretwo Bituk. Yes. Aretwo Bituk. Reke rĩrĩ ngũrorere kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ. Mbica yake. Wone mbica yake wone mũthuri wĩna mayũ. Na aretwo Nano. Nano Generian. Yes. Nano harĩa gũkinya 90. Mũthuri ũyũ ũrĩa anyitĩte mũhiki ũyũ rĩ. Ũyũ na tangĩkiuga nĩ wa mĩaka 99. Ũyũ. Ũyũ nĩ ũgĩa na kũmũta kũmũnyita njohero. Namũnyitĩte njohero na manyitanaga moko. Ũcio nĩ mũrore wone. Ithe wa mũthuri ũcio ena hinya. Ũyũ ena hinya kĩrĩa atangĩka rĩ. Ta thiĩ ũmwethe thutha wa mĩeri ĩna. Ũmwethe thutha wa mĩeri ĩna. Rĩu nĩguo mena maũndũ maingĩ mararia. Na nginya mũtumia nĩarona nĩarageretie nĩagũrĩire mũtumia nginya neti. Ena nginya neti. Yes. Nake agekĩra gathuti kega. Nena 99 years. Yes. Yes. Girlfriend ũyũ wake amũndĩtĩte mĩaka 20. Wamũthomaga ona niĩ no hikie. Ũngĩthoma mũndũ mĩaka 20 ũcoke wage kũhikia. Nake nĩatĩra haha ũguo rĩu atuĩka ta nĩo handa rĩ haha mĩaka ĩno gatagatĩ-inĩ gaka athiĩ akamwĩra atĩa No ngakũhikia we. We thiĩ ũgĩe twana. Waigua mũthuri ũrĩa arauga. Athikĩrĩria mũthuri ũrĩa arauga. Andĩkĩte akaiga atĩrĩrĩ, I did not marry my entire life. Yes. Because I've always wanted peace of mind. Ĩĩ. Ĩyo peace of mind rĩu weherie rĩu. He mũthĩ ũyũ. Nĩkĩo ona kĩrĩa aramenyaga. Athikĩrĩria aracoka akaiga. But when I met my wife, I discovered that I found what I wanted in life. Alice talks less. Ĩĩ. Ongeagi sana. Ndarĩ manua. Atĩrĩrĩ. Mũtumia okĩte na twana. Twana tũtũ okĩte natuo. Yes. No atĩrĩrĩ mĩaka twendire ta reke tuge atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ na ciana iria agũkĩte nacio rĩ. Wa mbere arĩ na mĩaka 5. Ĩĩ. Wo he mũthuri wĩroreire mwana mĩaka 20 na nĩamũmenyete ĩngĩ 5. Yes. Ĩ tondũ mũthuri no nginya agĩkorwo he kanyamũ aragĩtwaraga gũkũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Kweli. Hetagwo Butuk. A man of few words. Yes. Atĩ arĩ mũrĩithi thikũ-inĩ ciake iria ciĩtagwo cia heydays. Ĩĩ. Arĩ mũrĩithi. 30 and 50. He often fled quarrels and confrontations commonly associated with relationship and courtship. Ĩĩ. Resident says he loved eating guava leaves. Yes. And never interacted with the girls. Arĩa mahuti ma mbera. Mahuti ma ngario. Nĩcio nyeni ciake. Ũkarĩ ngũri kũma. And he never interacted with the cows. For 99 years, the man has never interacted with the cows. Ngũri kũma. Arĩaga mahuti ma mbera. Araigua. Mũthuri ũyũ. Mũthuri engua mũno. Nĩ mũndũ wa kweherera ngũri. Mũndũ wa kweherera ngũri. Arauga atĩrĩrĩ. I've been late in many things, but today I'm happy because I'm married. Yes. I was initiated in 1943. Kenya kĩo wĩyathi-rĩ. Aruĩte mĩaka 20 kĩndũ. Kenya kĩo wĩyathi. 1943. Reke ngwĩre. No nĩ wega andũ mangĩendana rĩ. Another great Kenyan. Is another great Kenyan. No nĩ marabanga gwaka nyũmba nene nene. Nĩguo rũgano rũrakiuga. Despite their financial challenges. Yes. I think many people did not approve of their marriage. Because they thought I was after mzee's wealth. Na ndĩrageria gwĩciria nĩkĩ mũthee angĩkorwo enakĩo. Mũtumia ũcio akĩhanyũkĩra. Arathiĩ kũrĩ kĩo. No rĩu rĩ. Araiga atĩ mũthuri ene biũ angorega mũthuri ũyũ aikarĩte ihinda na agaikara health nĩ ũndũ wa kũrĩa raw traditional vegetable and wild fruits. Na arĩaga just one meal a day. And he hates food cooked with refined oil. Ndakora kũruga na maya ma cholesterol free. By the he has never married or dated his entire life. Yes. It is his first experience. Na wewe first experience yako ni ikiwa na 14 years. The man first experience is 99. Oria Muigai wa Njoroge his first experience. Ya dating. Ya dating. Kana muraya. Yes. Kana cuma. Umurie. Auga atĩ nĩoĩ kweherera ngũri ya itango cia ihiko, cia relationship, cia ndũgũ cia wendo. Ũkũgwa cuma iga atĩrĩrĩ. Niĩ hau hakwehera ngũri nĩho itoĩ, hau ngoragwo mũno. Hau ndiũĩ, hau nĩho ngoragwo mũno. Ũcio mũthee rĩ. Ũcio mũthee e chonjo. Ũcio nĩ ngũri kũma. Atũrĩtio nĩ guava. Guava leaves. Mahuti ma mbera. Na peace of mind. Yes. Indo icio ciarĩ nĩ irehera. Rĩu nĩ hĩndĩ ya gũteng'era. Rĩu nĩ akũrugĩrwo thũkũma rĩu. Nĩ hĩndĩ ya kũrĩa thũkũma cina maguta ma kanora. Cholesterol free. Guava leaves rĩ. Mathaa ma gũthiĩ gwetha guava leaves. Na matunda macio ma wild. Macio ma mũtitũ-inĩ. Ma mũtitũ. Ndarĩ mona rĩu nĩ arĩgũragĩrwo passion cikũrĩtio na greenhouse. Na nĩwaigua kwanja arĩaga anumio. Ĩĩ, per day. Per day. Rĩu arĩrĩaga breakfast, arĩrokagĩrio breakfast. Arĩa breakfast, akarĩa ranji. Ĩĩ. Na hwaĩ-inĩ supper. Yes. Ĩĩ, ndũĩ arega kũrĩa mũtumia ona ũkũrĩra. Ĩĩ. Nake mũthee ndarenda mũtumia. Aka mũtumia arega mũtumia ũcio wa ciugo nini. Ũngĩkora mũtumia wa ciugo nini akĩrĩra rĩ, na ithe ti ũrĩe. Iwe no thĩ. Iruria. Ah. That is another great, great, great Kenyan. Kamera iga atĩrĩ, ona Jojo ahikanĩtie na mĩaka ena mĩaka 50. Ĩĩ. Onake arĩ mũcerere mũno. Nĩronia nake araikarire ta kĩrĩa. Nake nĩaraikarire. Ngwĩciria hena kaũndũ bataire gwĩkaga case study. Ti case study. Case study ya kĩ? Kawĩ ũtarona. Ũreka case study ĩngĩ ya kĩ? Case study ĩngĩ ĩrĩkũ? Kũhikania late itakũratũma mũndũ aikaikare. Nawe ũtige ona hĩndĩ no ahikania rĩti rĩ, ũrerwo ũtigane na icera, ũtige dating. Wanyita? Yes. Koguo ũikare wĩ mũng'ang'a. Wanyita? Ũikare wĩ mũng'a? Ti ũkoragwo atĩ ndũhikanĩtie no nĩ ũradate. Ti ũikara atĩ wĩna ici acio marerirwo mũgwanja Mũrang'a. Nĩo wĩ nao. Yes. Nĩ ũkorwo ũikarĩte ũguo mũng'ang'a. Na ũgacoka ũkarĩa mahuti ma mbera. Na ũkarĩa matunda ma gĩthaka. Ndare na mbirũ na kĩ. Rĩu ĩno ndeto ndũkeguo gũgĩtwarĩra ũrĩa. Oh, Kamau. Oh, Kamau adutu. Eni arakihikanire nake mũkũrũ. Agithĩ ti ũmwĩre rĩu kwĩna arĩe mbera mahuti ma mbera biũ. Nĩgetha aturanĩre na ũhoro wa kĩrĩa wa gũcererwo. Tondũ kana nĩagakinyia 130. Aga nĩagakinyia 130. No mwĩre thiri nĩ mbera. Yes. Na kũrĩa nyeni cia kienyeji. Mahuti ma mbera amatue nyeni. Na kũrĩa wanumio. Yes, per day. Per day. That is the information coming from this nano generian. Yeah, that is the information. Na kwa kũdate. Tondũ kũu nĩ kũrakũhe peace of mind. Ko ni na information iteno ko ni ndarĩ nayo. Ndĩ class 5. Yes. Ĩndĩ class 5. Ũngĩmĩbuata to the letter. Ingĩmĩbuata to the letter tondũ rĩu niĩ by the way ingĩũkaga gũkũ kona ndĩna mahuti ma mbera na ndirĩ mũtumia. Kana matunda marĩa ũkuĩte ngona wĩna ndare, wĩna mbera icio, mĩembe. Na nĩ cia gĩthaka. Mũthenya makamwĩra njũkĩte gũkũ. Ngakorwo ndĩna gũkũ gĩthaka. Yes. Ngakora nĩ ndaima Kajiado. Uma gwĩka atĩa kũu? Nyuma gwetha mbera cia mũkĩa cia gĩthaka. Ũikara very healthy. Very. Very healthy. Very. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo rĩa rĩ, mũndũ ũgwĩtwo ũyũ wa Monica rĩ, ena mĩaka 20 na grade C. Na makũtire mĩeri 6. Angĩkinyia 99 atĩa? Makũtire 6 months. Yes. Akĩmwĩra na gũkũ. Ũyũ areroreire mũtumia mĩaka 20. Mĩaka 20. Na ũmenye mbere ĩyo. Yes. Ndarĩ andĩti ũngĩ. Ũyũ aramũndĩtire 20 years. Yes. Kuma 2003. 2003 warĩ kũ mũthuri? 2003 ndarĩ Nairobi ĩno. Warĩ Nairobi nake mũthuri ũcio nĩ ambĩrĩrie kũndĩti. Maũndũ marĩa ndekaga 2003. 2003 rĩ, ndĩti iria warĩ nacio. Mũthuri ũcio ambĩrĩirie na yake ĩrarĩkire just the other day. 2023. Yake nĩ ndĩraheire. Ciaku ciaheaga na thikũ 4. Thikũ icio nĩ nyingĩ mũno. Ndĩkĩaga gũkorwo ĩ ĩu. Ũyũ ĩraheire thutha wa 20 years. Ndamũemulĩtĩte kana ndamũrũmĩrĩire rĩu ona nĩ hingo ingĩrahikania rĩu. Hĩndĩ ũngĩrakĩhikania. Mũndũ ũrĩa twacemanĩtie nake 2003. Ĩni nawe ũkorwo ningĩ mbere o ningĩ ndwahĩngĩcĩte. Yes. Bado tondũ ndarĩ ahĩngĩca. Aca. Kuma 1943. Arua. Ndarĩ ahĩngĩca na mũndũ ũyũ. Ũyũ nĩ mũndũ wĩ Jerusalemu njerũ. Ĩ gũkũ thĩ ĩno. Yes. Ti arĩ. Ore nĩ aingĩrĩte we. We ti arĩ kũu. Arona athuri 24. Atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ. Ũcio atĩrĩrĩ. Na kĩrĩa kĩrarĩ andũ mũno karĩ kĩ? Yes. Gĩti maũndũ marĩa? Na macio ndarĩ handũ. Harĩa ahutania. Na aracoka areka wega arathiĩ kanitha-inĩ. Ti gũkũ ũguo mabebe-inĩ anga andũ ciathiĩ ciaikũrũkire. Aca. Atĩ ũka tũikare haha. Aca. Haha. Church. Aranengerwo certificate. Mũtumia aramĩoya. Aramĩikia igoti-inĩ rĩake. Yes. Mwena wa ũrĩo. Wanyita? No makorwo marairwo gĩtanda hĩndĩ ya iheo. Aca. Angĩkorwo maragĩthire kanyũmba kau kao rĩ, ndũĩ rĩu nĩ gũkĩringana iheo na ũkĩheo arĩa marakũhe nao magũkũhe ũtware kũ. Nĩguo. Okorwo matinayo gĩtanda. Ndũngĩmahe gĩtanda ningĩ. No kũmekĩra ciringi kũmekĩra ciringi 200 mbaca-inĩ. Ũrĩkĩtie rũgano rũu. Ngiri ngiri no maremwo. Thiĩi mwĩtũrĩre. Ngiri no maremwo nĩ kũnina. Nawe ma ĩyo peace of mind atũrĩte nayo ma Ngai amũteithie ma. Ndagakorwo nĩ kũmĩtirĩria aramĩtirĩria na gĩkeno gĩkĩ arona. Ndĩgakorwo nĩ hĩndĩ ĩgũthiĩ. Ĩĩ. Tondũ he maũndũ maingĩ mũno mũthuri ũcio atoĩ. Ĩĩ. Na rĩu ndangĩruta tondũ ndarĩ nginya arata, ndakĩrĩ nginya arata rĩ. Ona ko ena arata we ũngĩmwĩra atĩa? Atĩ ũngĩmwĩra ageke. Ona wĩ mũrata we ũngĩmwĩra atĩa? Ũngĩrora device mũthuri ta ũcio kĩhiko-inĩ ũngĩmwĩra atĩa? Ũmenye mawaitha marĩa wagwo ũkũmũhe. Wagwo ũkũmũhe mawaitha marĩa ũkĩhe mũthoni na mũthuri ũrĩa marahikania nake. Ĩĩ. Tondũ nĩ newly wed. Ũcio atakĩrĩ agĩa na relationship. Ĩĩ nĩ newly wed. Ĩĩ. Ũcio ona he ciũria ũngĩmũria aremwo we nĩ gũcokia we. Reke twĩrwo nĩ. Ũcio mũthee rĩ. Ũcio mũthee agũgũtonya thĩinĩ wa the book. Guinness Book of Record. Agũgũkorwo hau. Ĩĩ no ũcio. Ũcio na ikenero. Ĩĩ. Ũcio na ikenero. Me haha kwao. Matwaranĩte ũraona Thika Road rĩ twaranĩte. Matwaranĩte ũguo. Ũcio. Ũcio. Bituk. Yes. Maritim. Ako chonjo. Aya, sawa sawa. Okay, okay, peace of mind. Ĩĩ ndĩkũra. Alice nĩ ũkĩmũhe. Na ciana icio ciake. Yes. Tondũ mahota kũmũthagathagia ĩ. Ĩĩ. Tũgĩcoka kũigua igua ningĩ mohoro-inĩ kwandĩkwo atĩrĩ atĩ mũthuri ũrĩa aikanĩtie na mĩaka 99 ndarĩ ho. Ĩĩ. Ĩĩ ũkarigagwo nĩ kĩeka. Wathimũ ũkaigua atĩ atĩ akua nĩ ũkũrũ. Ĩĩ ũkarigagwo kaĩ tene atarakĩrĩ mũkora ndararĩ na thĩna handũ. Ĩĩ ũgakora ndararĩa mahuti ma mbera rĩu. Nĩ ararugĩrwo thũkũma. Ararĩa thũkũma. Ciĩkĩrĩtwo bataraitha. Ĩĩ na kĩrĩa na nyamũ ici ciĩtagwo kĩrĩa managu. Ĩĩ. Na nĩ nda yake ndĩrarĩa inagu. Yes. Ĩĩ. Agacoka akareherwo macungwa. Ũcaru ũcio no anyue yogati? Aca. Ũcio. Ũtirĩ. Ta imagine. Imagine ũkĩte na yogati. Ĩĩ. Ĩĩ. Kwanja ĩrĩa ĩtagwo kĩrĩa nĩ flavour ĩrĩkũ? Strawberry. Ũmũrehere strawberry. Yes. Ũmũrehe kayogati we kega karĩa gaka kotoni kandĩkĩtwo strawberry. Ĩ kandĩkĩtwo strawberry ũmũrehere? Ĩĩ. No arigwo nĩ kĩ kĩu mũno. Mũndũ ũmenyerete mbera. Na managu.